Nĩ mĩhang'o ya kwenja njuĩrĩ na kũrama ciana iria irĩ na mawathe matiganĩte ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere mũciĩ-inĩ wa ciana. Mĩhang'o ĩrĩa ĩkinyanĩirio nĩ gĩkundi kĩa andũ a wendi mwega rungu rwa Lakers Foundation. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ anyiti itemi matarĩirie mathĩna marĩa ciana ici ikoretwo ikĩgerera kuma mĩrĩre, mĩikarĩre na mathomo-inĩ. Niĩ hakwa kũringana na woni wakwa rĩrĩ cigeragĩra mathĩna na nĩkĩo tũkire gũkũ nĩgetha tũmonie atĩrĩrĩ onao twĩ hamwe nao rĩ we need to appreciate nĩ tũkĩte kuma appreciate. Ti ũhoti tũkoragwo na mũnene no nĩ kũnyitana mũndũ akaruta kĩndũ kĩnini ũrĩa ũngĩ kĩndũ kĩnini tũgoka kuona ciana ici. Nĩ tũcikorire na tũkona ciana cirabatara mabataro maingĩ mũno ũguo no ndĩhoe o nginya ona andũ arĩa marigicĩirie ciana icio mahote kwĩteithia. Gũkĩrĩ ũguo anyiti itemi aya makoria thirikari kwandandũra kĩgĩna kĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgaĩra ciana ici makĩhoya bajeti ĩrĩa ĩrĩga kũhetũkio nĩ ndudu ya mamĩnĩsta gũthingatithia mathĩna ma ciana ici wega. No twĩhoe thirikari ĩgĩka bajeti ya mwaka ũyũ ĩthikane kũrĩ ciana ciĩ na ũlemavu imenyererwo na ciĩkĩrwo bajeti-inĩ nĩgetha ihote gũkorwo cigĩteithĩka. No nyende thirikari ĩtũrorere maũndũ macio ĩgĩthondeka bajeti ĩrĩa ĩrathondeka rĩ ĩtũrorere kinya mwena ũyũ. No tũmorie matũhe kĩgĩna marore mwena-inĩ ũyũ wa ciana ici cikoragwo ciĩna disabled ciĩna mawathe. Kwĩna nginya atumia angĩ akũrũ tũthiaga kũrora no tũrie thirikari ĩtũrorere andũ acio na Ngai nĩ ekũmarathima. Ona kũhana ũguo aciari arĩa makoretwo makĩhitha ciana ciao morĩtio gwĩcokera na gwĩtĩkĩra kũhe ciana icio mweke wa gũkũra ta arĩa angĩ. Kwĩna aciari aingĩ makoretwo makĩhitha ciana na ndĩmere ũhoro wa mũmbĩre nĩ Ngai ũmbaga ũrĩa ekwenda na Ngai nĩ ombaga kĩndũ nĩgetha acoke egocithie nakĩo. Ũguo rekei tũrute ciana ici kũrĩa cirĩ manyũmba nĩ tũmarehe cikaro ta ici ũguo kana tũhe ũteithio kũrĩ andũ arĩa mena ũhoti. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Mathew Ndung'u wa Mbugua.